tugicokereria ikereka ringi thiini wa tabarira itu na tondu ni kuroira ni wega ni ndimuririkanie mukihanda miti muhande miti nderwo formcast yanatakwo muno ni mekuhanda kuria bandias na kuria kungi we nawe handa na wahanda ruthiru o kuria uri handa o kwehanda o kiria ukuhanda ni undu wa maria maturigiceirie no turirora nginya ona cancers tamto muri marigitari ona cio iria ironeka cia ciana to iria ironeka cia ciana leukemia lymphoma kidney brain nervous system naso ino ya neuro 4.5%, leukemia 17%, your lymphoma 15%, kidney 6%, tumors iria iragioka kuo hamwe na brain and nervous system 5%, neo na ya neuro oroigi 4.5%. Atiriri ndagitari he mundu ututhinirie ati we ni arongithia na nyondo yake ni ratoka. Yes. Riu arakioria ni murimu uriku ucio? Ucio no mari ukoragwo ari kuongithia mwana na technique itari njega muno tondu mwana ari kunyita mwisho wa nyondo ndakwenda kurekia na mami aingire akenda gutigithia mwana ni kugucagia ubatie na igakereka mutumia abatie gwika maundu meri aitha anyite kana giki niki kireru ugatindike kare karumu utindike na kianda karekie nyondo kana angikuwa moko maku ni matheru ri uikie kana gaku kiara kanua waramie kiki no kuguciriria nyondo guo iri kanua ka mwana ndakurekia na ni gutaruka nere gukereka gutiri kindu kiriru oguo na ni kwambiria kugia infection hau mukereko-ini tondu infection ihingagirwo ni skin. Now nyondo onacio ni tuaga dry riria irongwo ni kugucio muno ni mwana dawa iria njega muno tiguthii kugura maguta ma nyondo na kuria nja magukama ti macio iria riria mwana aronga ri lubrication ni njega muno so mundu anyitaga akahihinya nyondo yake riria mwana ataronga akahihinya nyondo yake akaruta iria riu agathigitha hau hothe haria hothe nyondo iri agathugua na iria ria nyondo yake hau hothe hairu agicoka kuongithia mwana ri nyondo yo ni soft na ndakagucie uguo twerana tondu ni gukereka ingikorwo akerekete athie kwi ndagitari ihenya muno tondu ingituika ingigia infection no arwaria mwana na nyina ni infection ikoragwo iri njuru muno ingiingira nyondo-ini tondu kuri irio njega muno cietagwo iria cia bacteria kuri iyo ni iriu yetagwo mastitis ya atimia otere roraga ng'ombe na atimia ni njuru biu onayo whether tatwira difference ya mastitis na cancer mastitis hari discharge iria mastitis ni infection mastitis ni kindu giukaga na ihenya gikaimba kinene na ni very hot na kiu ona gitirutaga discharge na kuria riu kihingaga kiblokaga kuruta iria nipo-ini kanike mahira ri ona matiumaga hau macoka kuma giaturwo tukinyaga handu turite riu mastitis ni ihuha ni wauga wega ni ihuha ria nyondo riu turitemaga na kuu iguru tukarutira mahira macio na iguru na yukaga muno ndio mwana ndarongora urakamura nyondo yo ugaiteire akongenwe ngi no nginya mundu athie na mbere na gukamura nyondo yo niguo ndikariteiniria tondu ingiiga iria riu ningi one ni gutuika infected, two ingiaga gukamura iria ni gutiga kuruta iria tondu nyondo irutaga iria o uria retio iria ungiaga kumikamura riu iyo ni gutiga gukahe mwana ona ahona so mutumia ni akwenda emenyerere agathambia nyondo ciake wega atari gukumutha akakahaka iria riu ria arongithia akahaka nyondo yo na akiruta mwana kanua ndakamurute na kugucia atariri atumia bati guthambia nyondo ate gwithamba normally
ya komeire ni abati no nginya ona iguru thambio na kuu rungu igũthambio yothe tondu kwanja gia guthambio hau ikununga uru muno tondu hari kiurugarĩ kĩrĩ na hau na nĩ kwĩ mutumia hari estrogen ikoragwo na urungĩre wa atimia ti mwega mũno ngĩgĩa gĩthithino kĩingĩ koguo mutumia no nginya thambie nyondo icio guothe atirĩrĩ ate kũrĩ maroha na thindiria ciena waya tondu marenda kumakia andu gũkũ ati citũ itirĩ ciago njĩragwo atĩ nĩ cioyaga nyondo ikaiga wega mũno ũguo nĩguo manjĩraga ndamoria marekĩra nĩkĩ but on a serious note mwĩrĩ ũrĩ liquid igĩrĩ iflowaga kũrĩ thakame na thakame pampagwo nĩ ngoro koguo yo ndĩrĩ handũ ĩtangĩkinya ona ũngĩgeria kũhingĩrĩria ta rĩu ũngĩhingĩrĩria thakame ha kĩara nĩ gĩkũira tondũ nĩ gĩkwĩra ndĩrathiĩ nĩ kĩrakua harĩ liquid ĩngĩ ĩtagwo lymph ĩyo kama koragwo marĩ nĩ ta maĩ actually nĩ clear thakame no marũmagĩrĩra njĩra ya thakame magathiĩ makĩambagĩrĩria makĩũnganagia indo iria njũru toguo mũiguire ndagĩtarĩ auga mũthenya ũrĩa mwana aciarwo tutiyo yari na kuunda no kuma muthenya uria waciarirwo ni wambĩrĩirie gũtura cancer everywhere everywhere na rĩu icio cancer cells rĩmwe mwĩrĩ nĩ ũmenyaga atĩ ticio ti njega na kĩrĩa gĩcioyaga nĩ lymph ĩyo ĩcihataga ĩgacitwara kaitha kana nodi igakua kana cia nyondo-inĩ ikuagwo nĩ lymph igatwarwo ini ikoragĩrwo ini rĩu mũndũ angĩnyitia ĩyo bra ona to waya kĩndũ very tight in the body na to nyondo coike actually everywhere ũngĩnyitia ũgirie lymph flow nĩ ũkũhingĩrĩria ũngĩkorwo wĩ uma wa kũtura cancer ya breast nĩ ũkũhingĩrĩria cells cia kũigana ciambĩrĩrie gũtura cancer atirĩrĩ ona hau ndagĩtarĩ arongerera rĩ to ĩyo niĩ nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno maroka magekĩra tissue paper nyondo-inĩ ĩyo bra-inĩ icio na nĩ mahĩtia mabatiĩ gwĩkĩra kĩ eke twaciumu rĩrĩ mama mutumia ũrongithia mutumia na ndarakĩenda kuma kũndũ agĩtangathaga atĩ nĩ arongwo niĩ nĩ ndĩrongwo agĩrĩire gwĩkĩra kĩ nĩ harĩ breast cups cikoragwo ciĩ njega nĩ liners kana ikoragwo irĩ rĩu icio nĩ liners no nĩ cia kũrigĩrĩria iria tu hygienic yes na nĩ igũragwo na icio nĩ njega no gũthiĩ kwĩigĩrĩra tissue icio rĩ ndũĩ ũrĩa ũraria harĩ ingĩrĩrwo mwana ngĩrega kuonga nyondo ĩmwe gũtirĩ mwana ũregaga kuonga nyondo ĩmwe nĩ tarege ciothe kana onge ciothe kana yũkona hihi wagĩa mwana nĩ arege ĩrĩa nĩ mambĩrĩrie rĩ no nĩ marenda ĩno makarege ĩrĩa ũrĩa gwĩkĩte rĩ atimia othe a guoko kũrĩo arĩa tũrutaga wĩra na guoko kũrĩo rĩ twendete kuongithia mwana nyondo ũmotho tũnyitaga mwana ũguo tũkongithia nyondo ĩno rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrongithia nyondo ĩno rĩ nĩwe rĩrutaga iria rĩingĩ koguo mwana arĩhutagia ĩrĩ kauma koguo ndagũ struggle no ũrĩa mutumia abatiĩ gwĩka nĩ atĩ no nginya ũmuongithie nyondo cierĩ kĩa hinya no nginya ũmũingĩrie nyondo ĩno ĩngĩ ngĩrega mwana ndakũrega tondũ nĩ ahũtie no nginya ingĩrio ũkĩambĩrĩria kũmuongithia ndũĩ gũtirĩ nyondo ĩrĩ na iria ũngĩkorwo atĩ wongithia tu ĩmwe rĩu wongithia mwena ũyũ ĩmwe rĩ rita rĩrĩ ĩngĩ wambĩrĩrie na ĩno ĩngĩ yoguo kinyehwe arabu rita rĩu rĩngĩ wambĩrĩrie na ĩno ĩngĩ ngĩrega biũ ndangĩrega reke tũke rĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ngũcoka njũke kũrĩ we ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa prostate hena nyamũ iria tũndiũĩ ciĩtagwo corset ũciguĩte mama ugire haha maroha thindiria ciena cuma magekĩra nĩguo matikone kenda tondũ marenda kũhana ta thuraku matirenda kuona kanda atĩ taĩri icio nacio rĩ no irehe thĩna kũrĩ ũhoro wĩgiĩ ũciari itikũrehe thĩna kũrĩ ũciari tondũ
fortunately na kuria nyũngũ ya mwana na kuria matumbĩ ma mutumia marĩ ona ũngĩhihinya atĩa ndũngĩkinyĩra nĩ magitĩre no concept icio nĩ kũhinga again lymph ĩyo ya flow na ti wega koguo mekire nguo-irĩ mekire thindiria ihana atĩa thindiria loose na citarĩ na waya citaranyitia mũno wetu horo nyondo nĩ ciaku tigana andũ arĩa nĩ ciaku maciraga nĩ hao nĩ ciaku gwĩka comfortable ũrĩa ũrekĩra ũikare na ndũgacinyitie mũno na definitely ndũgekĩre waya okay na nguo nacio onacio ici wagweta nacio guothe gũtirĩ handũ mũndũ abatiĩ kũnyitio mũno anywhere ona iria wikire size iria kũiganĩra wega ũrĩa wĩ comfortable wĩ free mwĩrĩ ũhuhie nyondo mwega akĩtũke harĩ ndagĩtarĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ prostate yes cases nĩ ũndũ wa hena mũthuri wĩtagwo Lincoln Njogu cio nĩ ngũtũmĩra oragwo Radio Citizen anjĩria nĩ arerorera Kĩmũrĩ prostate new cases iria ironeka 2,864 new cases arĩa marakua mwaka mũthiru 1,663 na ngũnyitithanĩrie tamba ũtũtware ya prostate na PSA na andũ na I think nyambe njuge ndĩteo nĩ under representation ndigwĩci I think prostate cancer iria ironekana mwaka nĩ nyingĩ far much tũroiga ici-rĩ iria already documented andũ mathiĩte makaumĩra thibitarĩ to kwĩna marakua rĩngĩ matiramenyeka prostate nĩ kĩga gĩkoragwo arũme-inĩ tu atumia matirĩ na prostate wĩra wakĩo nĩ reproduction ũhoro wa ũciari na so kaingĩ biological clock ĩsetaga such that ũgĩkinyia miaka 40s 50s ũciari nĩ ũtigĩte rĩu prostate koguo nĩ yanjagia by 55 nĩ yanjagia kũneneha so prostate nĩ cancer nĩ one of the cancers mabũrũri marĩa mangĩ ũngĩũria kũu ta America ũngĩũria kũu ta Europe ona treatment yayo na death first of all twanjie death stage disease stage migration ya prostate cancer mabũrũri mau ĩthiĩte almost such that rĩu ona meka nyamũ ciĩtagwo laparoscopic devinger robotic prostatectomy ũguo nĩ kuga rĩu no kũingĩra tu kũmĩruta tondũ ĩranyitwo very early prostate ihiana breast cancer okorwo nĩ harĩ kĩndũ inyitanĩte prostate harĩ arũme na breast harĩ atumia such that nĩ hereditary most of it nĩ ĩranaga family-inĩ kwoguo okorwo wĩ mũndũ mũrũme ũgĩkinya mĩaka 50 nĩ risk wĩ mũndũ mũirũ nĩ risk family yanyu akorwo nĩ baba wanyu guka wanyu kana brother yaku kana cousin nĩ risk rĩu ĩngĩkĩhota ĩkorwo nyingĩ wĩna andũ erĩ atatũ within lineage ĩyo mena prostate cancer we no mũthenya wetereire nĩ ĩrĩkũnyita at some stage na risk factor cia prostate cancer ĩkoragwo angĩkorwo andũ anyu manyitagwo me younger than 60 years of age nĩ ĩkoragwo ĩ higher risk ya gũkũnyita cancer ici tũrauga okorwo nĩ breast cancer okorwo nĩ cervical cancer okorwo nĩ prostate cancer nĩ irĩ screening tools na screening yayo itikoragwo ciĩ goro harĩ prostate wagĩrĩirwo nĩ mũndũrũme wothe at 40 years agĩe na baseline prostate examination na acoke kwa nyamũ ĩtagwo PSA nĩ prostate specific antigen neno nĩ thakame ĩrĩa kana protein ĩrĩa prostate ĩikagia thakame-inĩ na nĩyo tũhũthagĩra mark kana nĩ tumor marker nĩyo tũhũthagĩra kũmenya kana tumor markers nĩ chemicals kana protein kana ĩrĩa releaseagwo nĩ kĩga kĩa mwĩrĩ specific angĩkorwo hena cancer harĩ prostate nĩ PSA harĩ ovary nĩ CA125 na ithuĩ especially ũkĩka inyamũ ici cia tumor markers nĩ kũrĩ cia kũboro mũrimũ na assess treatment yaku ĩrathiĩ atĩa na nĩ harĩ cia gũ-screen PSA nĩ ya gũ-screen especially mostly niho tuhũthagĩra although nayo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo after treatment wona mũndũ oka ũrĩa tugire screen rĩ nĩ tuge okorwo nĩ PSA nĩ ĩrĩ range below 25 ĩkorwo ĩ less than 2 below 50 ĩkorwo ĩ less than 3 okorwo nĩ 60 and less than 4 so nĩ ĩrĩ range icio angĩkorwo nĩ ndagũceka PSA no na nĩ ndona range yaku njagĩrĩirwo nĩ gũkũinamania
because you can't use PSA alone ati nĩ agũgũ screen prostate cancer no nginya ũceke na wainamania ako prostate examination nĩ njega na PSA nĩ njega risk ya kuoya prostate cancer is very low angĩkorwo kwanyu kũrĩ prostate cancer at early as that no kiuge 35 but 40 years of age no agĩrĩirwo nĩ gũscreenagwo mwaka rita rĩmwe na tugaga screenwo regularly tondũ nĩ tũroraga kĩndũ twĩtaga PSA velocity such that no ũnyite prostate on a stage 1 prostate cancer na treatment yao ni very easy to no gũkĩmĩthengia no roraga PSA mũndũ ũyũ this year tuge yuke 1 yuke 1.5 yuke 2 yuke 3 ithiĩte ũguo nĩ kuonania hena cancer kaingĩ ĩkĩkorwo nĩ ĩraraici ũguo ĩkora kinyĩte 3,000 nĩ kuga nĩ thiĩte mũno nĩ thiĩte mũno tũnyitanĩrio na neno ya colorectal yes cancer new cases ngiri igĩrĩ mwaka 2316 annually na arĩa marakuire 1,466 well kĩndũ 50%. Yes. So rora ino prostate ri ni nyitanaga itinyitanaga ni different ni korwo si different although prostate hau haria in the rectum haria ni ho nyitania no prostate ni specific cancer yayo ino colorectal cancer ni different cancer yayo colorectal cancer ri na haha ni ho njiraga andu aitu and especially I think okorwo ni turenda ko make health care cheaper I think NHF ni aje go screen ko rihira andu colonoscopy to colonoscopy ndikagwo muthenya ndikagwo mwaka mundu ikagio kumako colonoscopy ukanjira ya kioro wona bagiria kanwa asa iyo ni endoscopy ino ni OGD ino ni colonoscopy ukanjira ya kioro wabaga first of all kerwo uthio prep wega kioro giothe kiume niguo kamera ihote kuona so waigerio njira ya kioro ithiaga kwanja njira ya kioro niga kamera kena kanini na kena netaga katheta ũguo na kĩrĩa gĩka kaingĩraga kanyitithanĩtio video na ndagĩtarĩ athiaga akaingĩra into the rectum akambata agathie sigmoid colon agathie ambatĩte descending akĩrĩte transverse athiĩte nginya harĩa mũtura ũnyitanĩte na mara the cecum arore ikorwo ikindu mita 1.5 ũguo ni kurora ararora where are we ni haturona na ngiona wĩimbo no gũthengia ko ndarona wĩimbo kena apparatus cia kũhota gũkunya na kũruta na angĩkorwo ndanona you can do another one in 10 years unless kĩndũ kĩngĩ gĩũke PSA prostate cancer screenagwo mwaka once you start and especially higher risk na to prostate kwanyu breast cancer gotata wanyu mamu wanyu korwo kwanagia na breast cancer we mũndũrũme prostate ni high tondũ na mũno ũngĩkũikwo kwĩnagia na prostate breast cancer exactly kuna iranyitana ni direct na ni ũndũ nyamu twĩtaga BRCA 1 and 2 nicio genes iria basically igũthagwo igaikĩrio andũ na harĩ mũndũrũme nĩ harĩ prostate harĩ mũtumia nĩ harĩ breast cancer so harĩ prostate cancer treatment nĩ nyingĩ na especially with the highest especially ngenyitwo aria no kũthengio prostate mũndũrũme athengerio prostate the only thing yathengĩrio prostate nĩ egũkorwo akĩgĩa na kĩndũ ta stress urinary incontinence na stress nĩ kuga wona korora oya kĩndũ nĩ egwĩthugumĩra with the technology ĩrĩa twĩnayo this nĩ thiraga within 3 to 6 months nĩ ĩkoragwo ĩgĩthira mũndũ autwo prostate nĩ akũhota wĩra wa thuri nĩ ũkũhota na depends on how stage nyingĩ yũkĩte tondũ ko stage yaku yarĩ arute prostate atige nerves ni ukuhota no riu go prostate yaku ni irathiangite arute prostate ni ukuremwo tondu ni athengirie nerves iria ci hau kiria mundu ekaga ndaejaculataga ndarutaga semen woko ni mukuona na kimwiri na mabũrũri maya mangĩ develop ni kuri system gũkũ bĩciria iria most common ni kuri indo ta ndawa tu ta sildenafil tadalafil ndawa icio nicio kaingĩ ihũthagĩrwo harĩ andũ aya wona maruto prostate ni ũndũ wa commenting that potency erectile potency no angĩkorwo nĩ thiĩte mũno nĩ kũrĩ mabũrũri maya mangĩ nĩ kũrĩ indo tutaga ta Carvaject injections ciĩho methecaga shaft-inĩ nĩ kũrĩ implant penile implant ĩkĩragwo na it's already with a very high success rate cia commenting erection so I think to me either way urute prostate kana ndũrute kũremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũregia nĩ kũ affect tukiaria ndagĩtarĩ Jane ũhoro wĩgiĩ ũgima tũrathiĩ tũnyitanĩte no na tũrathiĩ tũhunyĩrĩire ũhoro wĩgiĩ ovarian cysts na mathĩna marĩa mokanagia na fibroids na ndũ icio ciothe atumia magĩrĩire kũmenya atĩ
tondu nyondo iri kigia bata ati agikorwo turakioha nda agikorwo nayo nyungu ya mwana ihuire fibroid hari ugima wa mwiri na ukwira atumia atia ovary matumbi au no ikumbi neyo itumbi neho ikumbi haria haigagwo matumbi ikumbi au ne thefo ikumbi kana ne ture na ikumbi tondu riri mundu ikumbi mundu agithia akiruta kirakihuthira kiratarahuthira gaitiga aya riu ikumbi mutumia akoragwo na mere na ikumbi riu ti ikumbi ati inene ni ta sentimita 2 ti kindu ungiona uguo na maitho no ungihingura nda ni ugukiona no ti kindu ungihutia na guku rugongo uigue ni kindu kinini muno riu cancer ya ovary irehaga thina uyu one ati ni kanyamu kanini muno kari na kuu thiini na gagigakinya kuiguo na screening ya guthimwo ni ndagitari ri no nginya gakoke hurite maita na gakurite kindu ta maita 5 of itself niguo ndagitari akamenya hari kindu kiraimba hau na mwena ucio ngitaguo undu uria ungi wa ovary ni ati nio iraga uterus ati bleed koguo ungikona ka thina ka ovary ri wone mutumia angiambiria kuona kahinda different ri kuri urionaga ni abatie kuona ndagitari tondu nyungu ya mwana yathagwo ni ovary uria gwika thiini wayo so niguo tugakinyira cia ovary ri ni kuri yo itagwo CA125 screen ni thakame rutagwo specifically ovary ile protein ikagia in the system ingiambiria kugia cancer citagwo CA125 icio no irutagwo once a year more important tondu icio tikuga ati iriru tikuga ati mundu ndari na cancer iri hairi ni gutwira ati haha hari thina no no ekorwo eruru kuringana na the kind of cancer it is nekorwo no cancer koguo o mwaka ri mutimia ni abati gwikagwo kindu twikataga pelvic ultrasound iroraga ati ino ovary irio uria ibati gukorwo ihana na tinyi baibu tondu nikioi kaine size ciao o mweri mutimia ni ekaga kindu gitagwo ovarian cyst that's a normal one ni akurekereria itumbi no gutire cyst ibati kuruga mweri mugima irio itumbi-ini riu ni bati gukinyirwo na ultrasound kumenyeka niki niguo tuone uria kurathi tondu ovary is so ihithitwo na kuu thiini so far niguo igitirwo niguo ndigathukio ono ngiringwo ndigikondu no uguo ihithitwo nayo noguo iri hinya gukinyira kumenya ati na murimu koguo ni kwenda gu screen gagwo mutimia ari gukinyia miaka 35 ni akwenda gwikagwo ultrasound every year o mwaka kurora ati ovaries ciake ni njega na ati nyungu yake ni njega na ndakiri na indo ta fibroids ambokirugame oro hau ni agucoka turute hari ikumbi-ini aikurukite nginyagia riria mwana ari giciarwo kahinda twacokeria tukwamba guikiria tugicokeria tugukorwo tugithie kuga uhoro thina tabarira itu ya Kimuri.